thini wa kimera ya uteti wa ngano njithi na niguo tugukorwo tukiurania hwaini wa umuthi na turanie uteti uyu ugutukinyia nginya ku kana ugutwerekeria ku uyu noguo uteti uria kana ndereti ria twari nayo kiumia kihituku tutiakio ni rigutenguo na njira ihano no riu ni ati thaa ici hatikire gugicoka na thutha njita Maina Kihumo mucera wa mbari ya mutaimeri maathani ndomo nginake Maina ni awa kumoro kuria county ya Itanga kuria kwa Nding'urici kuria county ya Murang'a reke tugicire tukiaranirie na nigetha utwire we woni waku ni uri ko iguru ri bũrũri athi na mbere na gukigariura na kwa hinda riri tukemureka cigie king'ipini na mwaria wa rũrĩrĩ na riri kwina maundu ni maya no tugithihe macio meri maundu riu ti matatu thaa ici ni matuika meri na nigukwira ni mariku macio twina mheshimiwa wa kuria Nyeri town ni arikitie gukinya thiini wa studio mheshimiwa Maina Mathenge na ni tugukorwo tugicira meri mathatu mega Maina na kirima ni toru mheshimiwa uyu na ndamuonire haria ni egutwira na oho ni turatanya mheshimiwa James Gakuya mubunge wa Embakasi ya Rugongo ne ukorwo gikinya ndagika itakiri haraihu aranjire kita kwihika tagaturu hindi ya mahanda karibu sana muhesh Nyeri kuhana atia Rware ni kwega biũ ngarana kuma muthenya wa wetano retwo Rware na ngeithie andu aria manyandikite wira a kuria gicigo kia mbunge kia Nyeri town na county ya Nyeri haria yaruma ndoke ngeithie arimi a kahũa tondu nao ndi muteteri wao ndita chairman wa ambunge 78 aria maumite icigo iria ikoragio kahũa njoke ngeithie ashirika a kanitha wa AIPCA kana kanitha wa independent tutongoretio ni Archbishop witu gwetwo Archbishop Njoroge wa Archdiocese ya Central na Western Kenya tondu muthenya wa ira turari na igongona ria kuruguria Archdiocese iyo nui mugathe president na munini wake Rigathi wa Gachagua ni marutite wira munene muno wa kunyitithania kanitha ucio na thutha wa kunyitithania ri nigetha kanitha ucio unyitane ri mambire makiuria indo cia kanitha uyu ri ciriku gwituika ire Nairobi ire Central na Western na ire Eastern ni Omeru guikuruka Ikamba na guthie kuria coast makimera kiria kiratuma kugie na ngayukano kanitha ino ri ni indo cia iria ire kanitha uyu imongitikira mugayane kuramata indo ici gwicira kiu kiari kiuria kiritu tunginyitana kuramata atia magithondeka giikaro kinini gia thuri marora kanitha uria uikaire makiruta Archdiocese ithatu imwe ni ya Nairobi makiuga Archbishop uria munene wa kanitha akorwo ari muthuri noke aikarire giti kia headquarter Nairobi na Archdiocese ya Nairobi Archbishop wa Ng'ombe nake akinengerwo Nyeri na Western na party ya Rift Valley Archbishop Ndagitari nake akinengerwo Meru Ikamba guikuruka Mombatha na thuri icio maraiguanira kumbe ngarana indo ingio cionekete no thiwa na mbere wonekete ri andu manyitanaga ngarari gathira na how mheshimiwa ri na ndari hena ciuria ringi ngiuria na mwirorerie uria ni muhota kunyitithania kanitha na mwamatara uria magirwo gwika nigetha manyitane kana tucirari na bara nene muno makiria ndarikana ndari ni thiini wa news ni ndekite rugano rwa runene muno makiria no riu mheshimiwa anga kanitha uranyitanire nao atongoria maratigirwo bara na bara eno ri atongoria aria maritiini umuthi ri maraninire miaka iri muthenya wa wetano
nirio miaka iri kuma thirikari ino ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua na ithui aria twitaga Kenya Kwanza turakongoire miaka iri itu ite-ini. Okay. Hari miaka iri koragwo na mieri 24. Mieri 20 hari mieri ino 24 ri turari honeymoon. Utirari negene wira urarutikaga hamwe no kumagia mweri wa gatandatu ri mieri ina guthukite Gigathe ya njenga. Niki giki giathuka kai kurokire murogi wa kagogo na ndiraigua atiriri mheshimiwa thini wa weekend yo cia ciathiaga na mbere ni turarikiria kumenya thini wa thirikari ino ri kwina nyoka turaiguire kwina nyoka na ni rumite president guoko toguo tuigire majority leader akiuga na ndiyo kana twina baitisho ni ngwiciria ni tukunengerwo nigetha tucigwe ndiyo kana director wakwa wina migambo yo na nigetha tukorwo tugithikiriria miario ira irathiaga na mbere thini wa weekend yo na mbere ya nengeretwo miario to ndiaigua director ega ndaiguire kwina nyoka na ndaiguire kwina ngui itumitwo na ni kuri na nyoka iraruma munene na yothe mari thiini wa Kenya Kwanza. We garana urathikiriirio uraigua mari okwenda nie ndiraiguire handu haria tirwo riri wa mahiti kwina nginya wa mahiti ni matatu kwina ngui kwina nyoka kwina wa mahiti thirikari imwe wa Kenya Kwanza. Hiti ingikuruma no uhonoke ndungihonoka nyoka ingikuruma no uhonoke ndukimenya ni kuru riu kire itoi na kwina ngui kugagira nyoka na igakugira hiti niguo koguo ri ngui nia kuratu tariu nie ndirari na president William Ruto kuria Nyeri ndathie kanitha ri twathie kanitha ri na ni kuohetwo ikero Nyeri wetano hindi yo ni kuo kwaririo horo wa ngui na gukiario horo wa mahiti na gukiario horo wa rufuku wetwika wa rufuku ni njuhiga ihenetie wa mahiti arahura mwana ni kuraga aroraga kuracoka kuratuika kuri ngui irakuga no ngui itiguikirio mahiga na itikuhurwo mwene ri ngui ri aheo uhoro niguo sina mwene ngui andu aingi enda meke uguo moimire king'ang'a-ini na tikuru mona turarumana ni uria kurathiaga na mbere mauge atiriri we tondu turariirie guku gwa Nyeri gicigo kia mbunge kia Nyeri town kuria nie thuritwo ri niwe Maina mwene ngui kana we tuwe mwene ngui we ri niwe ngui iria turaria horo wayo nake wa rufuku uyu urahenia wa mahiti ri twirwo atiriri we Maina niwe tureta wa rufuku na andu aya uri nao guku ri kana mutiaraga nao ri nio wa mahiti niguo nigetha nake uria ugire kuri nyoka na nyoka ingikuruma maundu ni meri either okue kana thecwo cindano ya kuruta poithoni no thecwo na ihenya niguo ni ndatigiriire tukiumira bara ta Kenya Kwanza William Ruto akaria arikia kwaria ageta munini wake akaria arikia kwaria ageta abunge gicigo kiu araria tugaikuruka uguo tugakinya muico twagayukanire ri na twagayukanirio no nigetha gutuike kuri amwe matigwo mari ngui cia William Ruto aria angiri matigwo mari ngui cia mundu uyu ungi na tugithia hau tukinya hau mheshimiwa ri
na no tugukinya hau tondu no nginya tugire guthathaura ndeto ino yothe ta twireta mureka Nyahururu tonda kuonire Ngarana riria twari muico haha nawe na Gakuya ri raugire atiriri Agikuyu matigayanukite Gema ndigayanukite Kirima gitigayanukite atongoria nio magayonekite na kiria kiratutira turia ri ni tondu riri awali niaregete gwita ihe ciake mucemanio akorwo ni kugayagae ona girigithathi riaga guka akorwo ni kugayagae ona kihinganda kiaga guka na tukiuga kuregwatio ati tungicemania ri gutwikaga ni ukabira nikio kuturaga gucemania ngiuga tuthire guoya uturagia ukia mucii na ngiuga ati icigo iria ingi ciothe ri abunge icigo icio uthie kwa Baruhia abunge ni macemanagia ona no wirwo ciamani wa giikaro kia bunge a Baruhia ni woria uthie icigo iria ingi uthie Mombatha ni macemanagia uthie gwa Karejini ni macemanagia uthie kwa Maathai ni macemanagia andu aria tucemanagia no ithue Gema gitumi ni tondu turerwo ati inyuĩ mũngĩcemania gũgũtuĩka nĩ ũkabira ngiuga atĩrĩrĩ iriaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati koguo rita rĩrĩ ngarana twĩtwo na taga gwĩtwo nĩ tũgwĩtana tondũ gũtirĩ mũmbunge ũtathũkũmaga ũrĩ mũcara na koguo no ekĩrĩre ngari maguta na no erĩhĩre mũkawa tũthiĩ gĩikaro kĩmwe twaranĩrie no retirio ngi mucemanio Nyahururu tamonyitire ro uguo no retirio ngi mucemanio uyu wa Nyahururu nithio turetanire na kwa wenyewe na andu maroretiriri kai muthuri ari okay hero thiviro kiuthagirwo muno ne muthuri akirutagwo iguru aya kana ndakiga gwakire muoyo na kurarigwa tiriri kai marakigaire tobe tuthikire rugano ruri hana nigetha thucio tuingire na nigetha nake mwecimwe Gakuya torira muna Nyahururu atwire araregete guthie niki aya tuthikiriria report tuhariririo haha yege maini na nditiburano cia kirema thucio tucokererie ndukathie kure Mimi nitasimama na wewe, Kiambu inasimama na wewe. Na umekuwa ukiongea tuungane. Watu wanauliza tuungane aje na tushaungana. Kumbe ulikuwa umeona mbele. Kuna watu wanatumiwa kugawanya mulima. Kuna watu wanatumiwa wanasema ati wanaleta viongozi wengine. Mimi singetaka kuongea kuhusu viongozi hao wengine. Lakini ningetaka kuambia na rafiki yangu napenda sana na alinisaidia sana. Anaitwa Kindiki. Rafiki yangu sana. Demo ile ungiona ngoma agikuhurira ruhi riria wira-ini ya kuhonoka mauma raini-ini yo. You have been christened as a cunning hare ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you are the dog owner. But I want to tell you, Excellency, take heart. Haya mambo yote, yale majina yote utaitwa, yale matusi yote utatukanwa, just get this country to the shore safely. Because if you trust in God, and the Lord that has gotten you to where you are and gotten our country to where we are, will deliver this country and get us to shore safely, and we'll be a safe and prosperous nation. Don't be afraid. Shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do. Ukuhigura kanua ukaririkana kawega ke oka oguo tu ndigwara ukiria hau nduge andu othe ni maheo wira mundu aheo kahinda arute wira wake ndirarutire wira wa njohi ndirarutire gadi ndaruta ni uroneka kandu uroneka hiyo kazi ya pombe. Nataka kuuliza county commissioner na watu yako, tafadhali msikubali pombe irudi. Hii pombe imeanza kurudi na itakuwa ni makosa. Hiyo ni kazi nzuri sana tulifanya.
Ni kazi ambayo inaonekana ya kusaidia watoto wetu. Kazi ya chai tumepanga. Kazi ya kahawa tukiwa na shida mingi tunaendelea kupanga. Sisi tunataka kuuliza kila mtu apatiwe nafasi afanye kazi yake. Na tupunguze siasa mingi ile imekuja hapa kwetu kwa mlima. Nikiangalia maeneo mengine yote hakuna shida, kumenyamaza. Mambo yote iko hapa kwetu. No udauga. Na udubashi mwa marora muriogi. Maneno ya 2027. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Gatho cia mwanya thengio muno makiria no aigwa icio ni cia kirima uguo niguo kurahanaga thiini wa weekend na tondu mheshimiwa Gakuya ni aingira nleke tuingire oro hau mheshimiwa tuingira na rugano oro ru na utwire urona ni atia kurathie na mbere ni ndona mundu gwitwo okay hena tongoria maigano na makoro makiaria na no akora tukiaria cigi nyoka na ngui na hiti no abogithe murori briefly nigetha tuingire thiini wa rugano ru. Thengio muno Maina. Nego tuhamwe kionge tugicemania na mwiroreri na muthikiriria wa Kameme TV. Itakiria njoe mweke ungeithia andu akwa kule Embakasi North. Na nikimere aria hwaini macokete na muci marerorera. Tugitorana hamwe tuthikiririe na tukimenye ire irerunga na makiria iria irathi ikigariuraga kuria giikaro gitu gia kirima. Asante. No igwe rugano ru twareherwo hamwe rwa atongoria matiganite. Twambiriri na Karungo wa Thang'wa, twacoka kwi majority leader wanyu Kimani wa Icung'wa, twacoka hari DP na ke President William Ruto ainekiriria. Rugano ndaruigwa Maina na ni rugano rwina maita mere magute maruhiu tondu ungithikiriria miario ya Karungo wa Thang'wa ni arakitwo muno ni gukorwo ati kwina jama ya kirima ira thugundire na iragithie kuria Nyahururu ne rakigeria kuga iyo ni orota mundu uri ogutuka mwariria wao na mundu uri wikorwo ati ni ukumarinki na president ndirakiuga ni wega tondu no ukorwo ti iganu akwirinki na president no wega gwicaria kagathi kangi ga gukinya na ndakigwa nake Kimani wa Icung'wa akiuga ati shake of the snake ni wega atwire nyoka nu tondu ndungiheana maundu na parables ukiruma muro wa nyokwa na kihoto ni ati Kimani wa Icung'wa arageria kwira president ingataga Gachagua thirikari-ini tondu gutikire nyoka ingi araririria na kuma riria athire kugita munini wa munene wa bururi kuria Githumo na Bungoma amurehete tu amutindikite kumutindika na noyo gitongoretie jama eno ya guthie Nyahururu na noyo gitongoretie jama ya kuroria ruriri kwi Kindiki ni tondu we hihi na timu yake ni yakinyire gukiona ati hari akinyite mundu uria ukiagire kurorwo akiyukia ruriri mahinda maya ni mundu gwitwo Kindiki tondu oro wa Kindiki wambiririe na atongoria kuria mwena wa Mount Kenya kundu gwitwo Embu na Meru na ndiari na thina nao ona marathire Nyahururu ndinagia na thina nao no no wega tumenye ithuĩ tukorwo tu representative wa Wanjikũ na iteci tuheana tuguthi kuheana kwira mundu ni twakuhe gutire gite githuranagwo gitagwo kingpin na nie ndithikagiria Odinga ndie ndaigua kundu kugomanetwo gukerwo ya niwe kingpin witu garaco kumaririo okire ndie ndaigua ati ni kambare gomanaga handu kana bunge reka mundu endorse ta kingpin na ndire ndaigua kingpin urathi ku endorse ucio arare wa mbere ira na ndinakiona igongona riu tondu makingpin tamacio ni tongirakionire igongona mundu aikirwo githii tukione kingpin ucio ukiheana gwatia na ndikona kuga kwina mahitia Maina gukorwo ati athongoria tuthurirwo nao na UDA ni makinyite handu makona muru wa nyina wetagwo Gachagua matire na wira wake na ndai na wira wao na ni wega guthi gucerithia mundu ungimakinyia kuma thiaga no kiuria kimwe no Maina maindu togwo Icung'wa niwe majority leader thiini wa bunge
koguo na kwina nyumba ithatu cia ciganainie mahinya itwaranaga cietagwo nyumba ya executive na nyumba ya registration na nyumba itagwo ya judiciary na Icung'wa ni one of the party leaders a gikaro kia bunge koguo linki yake ndire mundu ageraga gatagati we na president maranagirio guo koguo ni ngurigwo agicoka ningi guti kuorotera andu ningi mundu ungi atuike no kumatongoria itondo korwo marathithe kwira andu akirima muingi ikorwo marari na public rally makira kirima riu ni twaenda ucio hau gatagati no ti atongoria metagwo members of parliament na ndikona kumatwira cira kana njuge marahetirie ikinya no haria makinyite no ndireciria munene wa korwo thini wa bunge korwo majority leader na ucio ni amakinyagia state house tondu ti hindi ya mbere yao guthie ndundu na munene ona gacagaca ici ciothe tuthiite na micemanio irathiuruka guku matiragera gwike ndiki no marathi matagwo ni Icung'wa makagithie kuria mathiaga koguo ndinamenya haria arathirire mahinya arona make riu ni makundera hanini ndiakwenda mangi mandanduku maukinya na undu uria naguo uranjikira kihani ni atongoria acio akirima marageria kuga marenda mundu wa guthi kumatetera uhoro wigie uthii wa na mbere nguria ndiriri hinya wa gatiba uhete bunge nio ikaga nyamu icetagwo appropriation koguo nio magayaga mbia cia Kenya na president yo nakagagirwo mbeca nyamu itagwo office of president igagirwo mbeca ni bunge judiciary igagirwo mbeca ni bunge bunge agagirwo mbeca ni bunge koguo mbeca igagwo ni bunge na nio korwo na kahiu ga gutema uyu ungi watuika no guthi kumakinyia nigetha mona development iri itare budget ni iriumaga ku tondu cikihitakagio ni budget na ni abunge aya maikaraga thi makahitukia abonitire gwona nigetha tombe tukiri hani nigetha tugereria tugicokereria gukunegereria mwacimi wa mai na mathenge na nigetha ukorwo ukihura ndurumeni rugano ru tokorwo tugikigwa rwa mĩeri itiganite ya atongoria oroho tucokereria mwacimi wa Gakuya akinyia ni linki ingi irendeka ihana atia tukindire turacoka ndugathie kuraya Urerorera Kameme TV. Starting 17th September, the traditional 32 group phase stage will be replaced by a 36 league phase format. In the new format, teams ranking from number 1 to 8 will automatically qualify to the round of 16. Teams ranking from number 9 to 24 will go to a two-leg knockout phase to qualify for the round of 16. But teams ranking from number 25 to 36 will automatically be eliminated from all UEFA competitions. Upgrade to DSTV Compact Plus and catch all UEFA competitions live on DSTV. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on Showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DSTV Premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment. Mitino ya miaki ing'oki citiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi.
gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria turathie na mbere na gugicira na guteretanga na tugakwaraniria ni kwendana no tugugetua cira tukoiga twatema na miario tugugitema na ruyo na ni mwihoko wakwa ati hari uratwamukira ukiri ni turagwitiriria wega turenda kumurika daeno irathie na mbere tutari turona mume tauri iguru rigie niki kirathie na mbere mwena wa kirima na no aigwa rungano miario ya atongoria matiganite twambiriria na mutongoria umwe akiuga uhoro wigie wa mahiti ne toigwo uhoro wigie ungiona handu urenda kuona ko aracangirwo ni saitani umenyeka ku urathie na ne toigwo kwina nyoka Mheshimiwa Maina miario yo tweta bitu coke ari ni getha tuke ari Mheshimiwa Gakuya miario yati ukuhonokaga saitani akahura arakuhura ruhi garana njiraga gukwira atiriri thina witu taruriri na kirima ri ni ciugo na itinambiriria hindi ino itinambiriria ki o hindi ya campaign na ngikwira undu wa keri andu matige gutunyitithagia makauga ni twarumire Uhuru nie ndari campaign-ini ndiaumire ono muthi ndire ndaruta kiugo kimwe ngerekeria president Uhuru ona korwo Nyerere maendeleo maria project itekekire aheanite ono muthi iri oho koguo ndari na gitumi gia gucaria giti na kwaria uru wake wa gutuima maendeleo no ndahoire kuonania atiriri nie no hote kuruta wira wegega gukira mubunge uri riku na ngenda ugire atiriri tuoka haha ri wakorwo ni wa urumire Uhuru ri ukauga ni ndarumire Uhuru na ni ndahoya muhera no tiga kuga ni twarumire ciugo iria cietanirwo hindi iyo ri ciugo ni ciunaga mahindi gukira thanju na tutiganire gwita Uhuru ciugo tukiregana na mundu uria we onaga agirire gutongoria bururi onari turikitie kumuhota na kura ri na gatunengera matharaita ri tukimurumiriria bara ya ciugo na tutiganire ciugo tukimukora mucie tukiananga indo ciake Maina nake Uhuru no atugerete ngero kaya tukinyithagia thi tugitige ndoyo ndari kuo ndu ni gukarokire abotige gakuya marikia kuhura Uhuru na marahurire Uhuru ari president riu magitua agakuya tondu ni mahura Uhuru gutire njambengi guku engemetiria makwerekara ri mari gutindikaga magatigira waingira irima andu abara matinaigania kuhura Uhuru tuthina muikia irima akireta mwararikirie na nikio riri Uhuru ni arikirie mburi na miti ya gwake gitemwo ri tirima mwamuikagia na ori ndukiagire kuria atemi na isiamburi wakumainda rucio mongeroka gutuo ri ukoiga no Gakuya maroka gutua gwako Gakuya botige tondu ndukagerie guthondeka nyere gwaci kwa kwa mburi na gucinwo nyere gwacinwo ri ati ni thirikari ya nyere gwacinwo ni ciana ri andu aria moririo ciuria ri ni ariku na no twetereire DCI atwire na turauga atiriri andu ndoka gwetwo ni DCI ri umuthi ndekererio DCI auge kana athuthuria ndina cira kana ndire cira gutiga tuike ati kwigwatia ati ni undu kwangania kana kwangania o uria DCI arathuthuria akauga andu metagwo Ford Foundation akauga Wanjigi akauga anake aya DCI ni ithuĩ twamwĩtĩkĩrire katiba-inĩ na ni aretete Mheshimiwa na nikio ni itaragia ngauga ngiukaga atiriri umuthi na DCI ni etire Mheshimiwa ri na gugatuika ona ni athire thimo yake ri Mheshimiwa tukoragwo ino no yari na DCI na no na ri nayo yacokirie okay tukoretwo nake mbunge no tukaga haha na nie ndionete acenjetie uri athiaga kana nie ngacenjia DCI
angĩkaria rĩ hĩndĩ ya Uhuru gũtiatuĩkĩte DCI nĩarĩtie ũhoro wa deputy president na akakinyio Kenya-inĩ. DCI ũcio rĩ nowe ũreheririe deputy president Kenya-inĩ na cira. Koguo arĩ na ũhoti athuthuria harĩa hatarĩ marĩ akauga haha nĩ ndahĩtĩtie. Tume hau ciugo nake no agĩtuĩke wa kũhũthagĩrwo gwakaga andũ ndaka atĩ tondũ nĩ mũthuthuria rĩu rĩ Gakuya tondũ Gakuya warĩ Nyĩrĩ ĩtũwĩga tũcerũ twake Maina Gakuya tondũ ũrarĩ Nyĩrĩ ngari igũrũ rĩ tondũ ũrarĩ Nyĩrĩ ngari igũrũ rĩ na Major Ndongi ararĩ Nyĩrĩ ngari igũrũ rĩ na warũgũrũ mũkamũgĩra o Laikipia oke ngari igũrũ Nyĩrĩ rĩ inyuĩ mararagia ciao tuhĩtanĩtie nawe kũ nĩgetha ũnjerekere Nyĩrĩ tuhĩtanĩtie na Major Ndongi kũ nĩgetha ũkĩanjĩte ngui tuhĩtanĩtie na Kate wa rũgũrũ kũ Maina wĩna kiribu ũguo rĩ wĩna kiribu ĩroiga nĩ twaririe cia Maina cia Maina ũgehũrwo harĩa wĩna tũigue cia Maina gucia harĩa cia Maina njĩtagwo Nyĩrĩ rĩ njĩtagwo DMM gucia harĩa tuone kana mũndũ wanengerirwo microphone nĩ deputy president nĩ arangweta na tiga kuya na timenja nĩguo nĩ areka atĩa nĩ timu ĩmwe kĩama kĩmwe imeire ciothe ũguo nĩguo mũtũthomithĩtie reke tumũrĩke mĩario o mheshimiwa hauma kaũndũ kamwe twathiĩ Nyahururu na tũkiuma haha twarĩ nĩ twaiguanĩire endorsement ĩno ĩrarĩ nĩ harĩ bata wa kĩ nĩ ithenya rĩrĩkũ rĩronekete nĩgetha tũthiĩ mheshimiwa Gakuya Jomo Kenyatta arĩ president wa bũrũri ũyũ nĩwe warehire Gĩkũyũ Embu na Mĩrũ hamwe tondũ Jomo Kenyatta arĩ president rĩ anyitithania Gĩkũyũ na Embu na Mĩrũ rĩ Jomo Kenyatta agĩtua Gĩkũyũ irigithathi harĩ ihĩ ici ithatũ Gĩkũyũ Mũembu na Mũmĩrũ Gema ĩgĩikara na Jomo Kenyatta akĩrĩkia nginya akĩhurũka Gema ĩraikara na Uhuru Muigai na Mwai wa Kibaki arathana ararĩkia Gema ĩraikara na Uhuru araikara ararĩkia kana karĩa kanini ka Gema rĩ karacemania karauga atĩrĩrĩ niawa rĩ ngaĩra indo ciakwa ndĩtware ithuĩ ta irigithathi tũraugire atĩrĩrĩ tũtikwenda mwarĩ mũrwa maitũ atuĩke prodigal son ithuĩ irigithathi tondũ nĩ twenjoyete ũtonga ũyũ wa nyũmba ĩno yawa rĩ ya ihĩ ithatũ rĩ nĩ tũthikĩrĩrie kahinganda gaitũ kauge ũrĩa karauga tabonyitire hanini mheshimiwa na nĩgetha tũke umenye mwathikĩrĩrie kahinganda koiga he mũndũ ũrĩa uma ho koiga ũyanga okay ũyũ ndaroneka na tabonyitire ũguo nĩ tondũ kahinganda gaka nĩ kario mũthĩ mheshimiwa Gakuya na koiga niĩ ndĩrĩndĩ kũmũrutĩra wĩra na niĩ wĩra ũcio wothe mwahe nĩngũmũrutĩra na ngoro ĩmwe rĩu ũcio nĩ professor rĩu reke twĩyarie tuge atĩrĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ tareke tũke kũrĩ andũ maratahirie ndeto no uge nĩo mararĩ Nyahururu nĩo maroigire tatika mheshimiwa Gakuya ta comment ũhoro tondũ tarĩu mbere kwaragio ng'ania no twĩtĩtwo mũndũ confirmĩte no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaigua professor hĩndĩ ya Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũnyũtũ ũrĩa kwao akiuga ũyũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe tũrenda mwaka ũrĩa tũrathiĩ no ndĩrĩ ndaririe ũhoro no mũthĩ professor nĩ Kunda ngũtũme rĩ nĩ itũire mheshimiwa Gakuya nĩ akundĩte Gakuya nĩ akundĩte arĩa angĩ nĩ makundĩte mheshimiwa koguo nawe Kunda ngũtũme we yao nĩ tondũ Kunda ngũtũme ya mũndũ niĩ ndĩkĩrĩ Kunda ngũtũme ya mbere na Maina niĩ ngwĩraga niĩ ndirĩ godfather ũguo ndirĩ mũndũ hoya rũtha njĩkaga ũrĩa njagĩrĩire gwĩka n'ũrĩa andũ akwa marenda gwĩkwo na kĩrĩa mũno ngũigua gĩkĩndaraka mũno mahinda-inĩ maya noigua history yacokerwo nĩ Maina ya ũrĩa andũ aya metagwo Gema mafoundirwo na magĩcokanĩrĩrio nĩ Jomo no wa mbere rĩu kwa ikinya ya kũmatinangia ũrenda kũnjĩra nĩ mũhono ũrĩkũ gũkorwo wĩho naya megũkorwo mena ugi ũrĩkũ wa kĩrĩma kĩa west nĩ magĩthikĩrĩria east nĩgetha makahingĩria east kĩrĩko na tondũ mararĩ gĩkundi kĩa mbunge kĩrĩma nĩ kĩrĩma gavana
nä kä rä maseneta na nä kä rä ambunge na ma-MCA nä maragomanire kongomano marakä iguithania rä u ihinda nä rä akinya tå cokie guoko kwä nyå mba nini angä korwo gå gomana kwao marä ambunge ä yo nä gå tuä ka atä nä approval ya gå tinania west na east niä ngå mera nä kå rega tå raregire nyå mba itå yacåke kendekie maina endorsement yao na Kindiki mahoire å kä rä ra kana rutha no waikarire thä na gavana wake na andå ake nä getha atware endorsement kana nä tondå nä gä cigo kä a mbunge kä u nä kä o kä na usemi wa kugä ra county na county na county nä getha ithiä ikoige ciothe iria 11 nä cietä kä ra rä u gå tuä ka atä ina må cemaji å retwo Kindiki ningä å ndå å rä a å kå hahå ra nä atä rä rä tondå nyå mba ä no ä na mwarä wä gä tä inä arå guo ta kahiga karä a keragwo gatagaragwo nä maä kahiga karä a gakå rå garå guo nä maä atä a na gatirä må ndå å renda kå menya kana gekuo na nä å cio wakinya hau igongona rä u rä othe rä kå ruta kå tondå rä aga harä å tongoria rä ho na structure ya tha ici ona Wanjikũ ndeto icio gå cigua ta ngita cio ndangä nyita må konde na ngä å ria kä rä a kä nene no gä kä nä maramenya harä a marakinyarä tie na Wanjikũ kå muthana gatiribå kararä ho ona rä u matina muonera kene gä a kå må ria kä å ria na nä mamwendåcä ra mamwä ra tå kå thiä kwa Kindiki kä å ria no kä mwe Wanjikũ na tå kigua nyamå gä public participation nä wa må ndeto-inä ä no amä hå re kä rore na nä getha tå kiuge å yå nä twatiga rä u tuoyo å yå na harä a harä tiga atä kä rä ma tigä atå kanå nä ha agä korwo å rä a wä kuo må thä ena kä rä ma mwena wake no cio ngä nake nä mathi kå rä gathä ragiria gå thiä må cemanio wa Nyerere tondå tå ronire gä tä gä ake nginya kanitha å rarä ka kä rä hau kä riganä tie na kä a president na ndanakinya kå tigå kinya atanakinya igongona rä rarä kä rä nyaga rä rarä rä a president na president å rarä må geni wa gä tä o gå thiä kå rugå ria nyå mba ya batha na rä rä a igongona rä mararä mathiä na president marä kie mathiä Nyeri no president arathire nyamå ä tagwo steward ä korwo haha Njiriri na arä kio ndanagä å kä ra kä rä nyaga arathire moja kwa moja Nyeri koguo Gachagua araona protocol to munene nä akinya mbere yakwa na nä athiä kuo rä na igongona rä gatagatä na ona batha ndarä ararä kä igongona rä ngå rä tigania ta kwagä na ndäca nä getha nguthå ke kå rä a arakiuga to kwä na gavana kå u nä akå nyita må thamaki å geni na igongona rä a Nyerere rathirire tå tarä kä tie rä a kä rä nyaga koguo matingä ratwaranä re no korwo president araokä ire kä rä nyaga nä rä ngä rä kire rä rä na mathiä rä u rä ngä Mheshimiwa Mathenge nä ithenya rä rä kå rä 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 roneka tondå tå tirä twaigua hau tåguo Mheshimiwa Gakuyu aroiga kahiga karä a gakå rå gekwagararagwo nä maä kahiga karä a gakå rå gaikarä ire o harä a gaikaraga rå gaikarä te o harä a gaikaraga rå gagaikarä ra gä tä na maä ona kå ngä gä a mabурä ko rä kahiga kau gakå rå no gå kunä kwo gakunä kagwo na maä mahwa rä ndåkoraga kehereirwo nä maä gakoragwo no gakunä kä two nä maä koguo karä o gä tä-inä no twä na maå ndå merä nä hagä a na ngucanio ĩrĩa arĩ we mũnini wa bũrũri augire atĩ niĩ ndaikia maitho mbere rĩ ndĩrona gatuma ndaigana gũtwĩta tondũ niĩ andũ a Nyĩrĩ rĩ nĩ mathurire na magĩthura rĩ harĩ maũndũ ma maendeleo metereire na twarĩrĩirie marĩ kĩharo kĩa Rũrĩngũ stadium marĩ thibitarĩ ya Cancer Kimathi University marĩ kĩwanja kĩa ndege kĩa Nyaribũ marĩ barabara cia rami
duokare jiwe kuma marwa kuingira Nyeri town guthie Kimathia University guthie Nyaribo kumira Caka mare barabara umuthi nguthiite kurora kana contractor ria araruta wira yambiriirio 2020 handu hagwitwo Kangemi Kagayo Oilcom Thunguma mare barabara mahoete deputy president okite igongona ria graduation handu tugwita Outspan Medical College akihoywo barabara akiuga ni atikira ono muthi ri ndire aingira mabuku-ini nie mari twina mai mahandu hagwitwo Wange Kanuna ngirugama ria mbere Ngarana mwaka wa 2007 Wange Kanuna itora igima ri no ri ageragia gwikira mai matangi-ini mari kuo ono muthi matire maraitika miaka iri ni yathira turi na giti miaka 5 mwaka wa muico ni githurano twira muingi urutikaga koguo hari miaka ene iri rutagwo wira ri iri ni athira gutire wira uri urambiriria na munene ni auga atiriri ni ndaruthiriria munene wakwa haria ri ni ndona gatuma ni turauga atiriri tondu ndiria tutariria gatuma gaka nikiri na ni turenda maendeleo keki ino ya bururi urarugwo o ria igana gacunje ka Nyeri ni ngwenda gukinyia miaka yo iri Ngarana maundu mothe ma Nyeri nduire thingatite kuhitukira wabici ya deputy president tondu niwe awa wa itura ritu riu ni auga kuri na nduma no tondu Karamu hari akariri ni ndagiciria atiriri reke nginyire Karamu kari ai ingikaga ri njoke njuge ninie ndekinyirie ngiaga ngiremwo kana ngeimwo riu ri reke turikie na niho turaugire atiriri ni undu wa ndumeno ino yono ni deputy ni undu wa ndumeno na njukite haha Ngarana maita maigano na ngathaitha ngauga we niwe awa ita ihe ciaku ona irigithariaga guka ri nirigakinyirio ni ihe cingi riu turauga atiriri aba akiga gutwita ri ni tukuoya kihege kuru no taithe niguo uguo ri nigetha akorwo ni turabatara tondu maundu mothe ri ona twekira budget kiria gakuya ataretikira gukwira ri ni ati budget ti ithuĩ tuthondekaga ni kureherwo turehagirwo na watho ni utwikitikiretie kiria tungicenjia no tutingi mihagurania iri yothe tuite twikire njeru nigetha indo ikinya kuingira budget-ini ri kiambaga guthie ikahitukio ni cabinet kuria twina majority twina ruingi muno makithiro cabinet tugitige angikorwo deputy president ni auga kuri na nduma twacoka ithuĩ mandĩko-inĩ maria maheanaga wĩra wa cabinet president andĩkĩte akauga atĩrĩrĩ minister wa interior niwe in charge ya coordination ya national government nĩguo koguo rĩ angĩkorwo deputy president ni undu wa ndume no araria ri ni araremwo ni gututhondekera maundu haria mahitukagira cabinet-ini ri itondu ni undu wa ndume no gukoni ni araremwo ni kwaria maundu maria ithuĩ turamunengera na tukamwihokera tukauga atiriri thiini wa cabinet yo ri mundu uyu ungi uhetwo gitudia gia gu coordinate maundu ma national government tumwirire atiriri hari wira ucio uhetwo wa president ri ona ithuĩ ri maundu maitu ni makwamite tafadhali ongerera mwario wakwa haria tanzira nini mwario waku haria ndenda kurikia na kuga atiriri ithuĩ tondu gikuyu hari gema njugire tondu twombirwo ni Jomo Kenyatta ari giti-ini atutwire irigithathi angikorwo kahinganda kari na ugi wa guthie haria wa kamuiguithie tugunike ta ihe ciake ri mahitia ri tuigirira kahinganda ri kana tubatio nako kahinganda ri tukendie ta Juthubu akendio aya tukendie muhecimiwa no menye baba ni uga ati kwina nduma ni aremwo ni gukinyira kahinganda gaka niko garacokirie njohi njuragani niko kaheanaga license cia njohi na niko karacokia license cia njohi iheanagwo ni magavana thikiriria I can tell you interior office iyo niyo ikaga vetting
cia andå arä a magä re gwä tä kä rio kå ruga njohi icio na å cio noyo å racokirie andå arä a marakinyithä tio nja amahe approval mathiä na mbere kå ruga njohi cithiä na mbere gå tå raga rä u å ngä njä ra kahä nä kogä atä to nä kanini na gatikuona ũgwati wa njohi njũragani ũrĩa wĩ mbere atĩ nĩgetha tũhane tarĩ mbara tũrahũrana ya supremacy ta political supremacy nĩronire mwanake wa Mathira athiĩte gũtwĩcarĩra biũ irabu nĩ hingũrĩtwo rĩu the power from above nĩ kũnyũrũria rĩu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ andũ aya tondũ nĩ marĩ irabu gũkũ Nairobi rĩ ciao ciagĩte kũhingwo nĩkĩ rĩu wa mbere nĩgetha gũtigatuĩke atĩrĩrĩ Wanjikũ ũrĩa ũthũkũmaga ũtarĩ wendia njohi njũru nĩ ahingĩrwo o gĩcigo kĩmwe no kũrĩa kũngĩ rĩ njohi ĩrĩa tũrahũrana nĩyo njũru borithi rĩ irĩ na rekondi andũ aya meragwo macokeirio license rĩ marĩtwa mao rĩ na nĩndaiguire nginya president akĩrwo marĩtwa mao nĩ maigĩrĩrwo haha ona moke mbunge ithuĩ tũhĩtũkie thĩinĩ wa mbunge atĩrĩrĩ atĩ kĩganda kĩa Maina wa Kĩhumo rĩ ithuĩ ta mbunge nĩ twahĩtũkia gĩtikarugage njohi gũkũ tondũ nĩkĩo kĩrugaga njohi no mũthenya ndaigua namba igĩrĩ nĩ wega Maina kũmenyithia Wanjikũ atĩ ndundu ĩrĩa ĩrarugĩirwo Nyahururu ndĩnarugwo rĩa mbere ĩno ya mbunge makĩria ma 40 tũramũthaiga kwa waziri ũcio koguo nĩ aroĩ ona rĩrĩa Mwangi wa Gachagua wakĩtie mwaki rĩ ndwarugagĩrwo handũ hangĩ warugagĩrwo hau koguo reke ngwĩre ti njama ĩrathondekirwo ire kana iyo ĩtũrĩte ĩthondeke na ti njama ĩno no njama ya hĩndĩ ĩrĩa andũ magire mweke wa kũheo ihinda matuĩke nĩo megũtuĩka hĩa ya mũndũ wĩtagwo William Ruto tũrĩ o kũrĩa gwĩtagwo Karen na nĩ ũririkanaga tũkĩrwo atĩ mweke warĩ wa Kindiki mweke ndwarĩ wa Gachagua no Kindiki tiwe wecagũraga na Gachagua tiwe wecagũraga nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wecagũragĩra itunda rĩrĩa kũhikia nĩ mwene rĩu nĩ agĩcagũrĩire niĩ ngĩhoya atĩ ndundu ya andũ aya atĩrĩrĩ ona korwo hihi nĩ makĩiguĩte kĩrĩa gĩacagũrirwo gĩtimanyotoraga rĩ no ũru mũno kũgaya thoguo akĩrĩ muoyo maruga tarona tiniona gatuma gũtirĩ handũ ĩragwetire nĩarona gatuma gũtirĩ hĩndĩ tũragwetire gĩtĩ kĩa rekegĩkĩ nĩgetha tũikĩrie tũke ingĩũra maitho nduma-inĩ rĩ nengeragwo mũtirima kana kana ga kũndongoria mheshimiwa deputy nĩ ndima yake ĩnonete mbere nene Kathũra nĩ atĩrĩrĩ ũngĩona nĩ wambĩrĩria gũcimbwo rĩ na nĩ wambĩrĩria gũcirĩrwo rĩ ĩyo nĩ nduma ya namba ĩmwe na nĩkĩo ndakwĩra ona rĩrĩa kwandĩtũhire biũ gũgĩtuĩka rĩu ihinda rĩrĩa kinya rĩa gwĩciria atĩ rĩu Raila no awerũkamwo oke mũciĩ biũ rĩ jeshi ĩno no yetirwo nĩ mũnene Mũthaiga Raila okire mũciĩ nĩ bũrũri ũkĩhĩa na nĩ ateng'erire mbunge ona wanyarithia Mungu wa mbunge gũthũkĩte o timu yothe ĩrarĩ Nyahururu nĩyo ya endorse Raila tondu nĩ akararirie mũthamaki rĩrĩa mũthamaki okire akĩmera rĩu nĩ aharĩirie gũkaribisha Raila tũmũcaragia mwana atinangio ona ti mwana atinangio ona gũtikĩonaga mũndũ ũngĩgĩcokia akĩũria gũtirĩ mũndũ worire moigire atĩrĩrĩ nĩtworirie na kĩũria kĩrĩa tworirie nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa tũikarĩte thirikari-inĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza rĩ keki itũ ta kĩrĩma keki ya Baruhia na keki ya Rift Valley na bũrũri ũrĩa ũngĩ tondũ mũndũ ũyũ no auga nĩ na tiwe wauga bũrũri harĩa warĩ rĩ gĩcinga nĩ kĩagwatĩte nĩguo ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ tũtingĩtĩkĩra bũrũri ũhĩe gũkĩra haha mwaki ũyũ ũkinyĩte akorwo Raila nĩwe ũkũhota gũka atũteithĩrĩria kũhoria rĩ nĩoke handũ ha bũrũri witũ ũhĩe reke mũcimo ngĩcokere ngwendaga ndoka rĩ ngũnengere mwaro nĩgetha ũrĩki koguo twambe ndagĩkorwo igĩrĩ tu nĩgetha tũikĩrie na nĩgetha tũgĩcoka nĩtũragire gwetha gatuma gaka na tũrore gatuma gaka nĩkĩ karagiria tũkinyire tũgĩcoka na nĩgetha tũkĩmenye kaĩ mũthuri agaewo arĩ muoyo.
Kameme TV. Njĩtagwo Joshua Kimani Ng'aro na ndĩ mũikari wa Nairobi. Ndokire kũmenya dhahabu blood through social media. Njikarĩte dhahabu mĩaka 2, ngũrĩte matu na maridi nĩngũrĩte. Ingĩenda njĩre mbeũ njĩthĩ, wona mbia nini thiĩ dhahabu na nĩmegũkũ direct na wambie kũinvest na o kahora. Thengiũ mũno dhahabu nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega na twenderia mĩgũnda ĩ handũ hega na tũgakena nĩ ũndũ wa ũndũ. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DSTV premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #Afro-Monday Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Gatho cemanya thengio mũno makĩria nĩ kũinĩkĩra tũrainĩkĩrĩria ndereti hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũtukũ wa tarĩki 16 tabarĩra tiĩngĩ nĩ ya nditimũro na gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndirenda kwaria mũno tondũ ndina mahinda maingĩ mwecimio gakuya hena kaũndũ ũkũrĩkagĩrĩria na tondũ awanĩona gatuma na nĩ ũmwe wa arĩa maikaraga thĩinĩ wa ndundu ĩno ya minister hĩndĩ ĩrĩa kũkũgaywo kĩrĩa kĩgayagwo rĩ then etwĩke atĩa. No, wa mbere nĩ atĩ thutha wa gũkorwo na rĩgwara wikia maitho mbere ya gũkorwo nĩ kũrarĩ na kĩhukanio kĩa Gen Z na Gen Z yarĩkia gũka rĩ no nyende ũririkane ciugo iria ciatamũkirwo nĩ mũnene wa bũrũri ta thaa 6 cia ũtukũ ari ũhoro wa treasoners na mũndũ mũrakaru mũno no ngĩcũthĩrĩria kũrĩa ndaka yaikirio kana mũndũ ũrĩa wacokagĩrĩrio ndoro arĩ mũnini wa bũrũri na kinya gĩikaro kĩrĩa gĩikarirwo kũndũ gwĩtagwo State House ndetirwo yokire Mudavadi na mũnene na mbunge na ndarĩ gĩikaro kĩu koguo rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ nĩ akinyire handũ anyararwo amenwo aroneka o mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩhũrwo iteke oimeni akuithio ndoro atĩ nĩwe wĩkĩte funding ya kũmobilize jeshi ĩno na jeshi ĩno yothe yũkĩte kũgarũra thirikari no ngĩthikĩrĩria mũndũ wĩtagwo mũnini mũnene wa andũ arĩa aingĩ mbunge rĩ araugire nĩ arĩtwĩra nĩ amagarũraga thirikari na nĩndĩrenda wega atwĩre arĩa magarũraga thirikari tondũ agarũria thirikari matiagĩrĩire gũkorwo me raia magĩrĩire gũkorwo me kamĩtĩ kũrĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ mũgarũri wa thirikari koguo andũ matige propaganda cia kũhakaga andũ arĩa angĩ ndoro tondũ kĩrĩa gĩkinyĩte thaa ici
nĩ kwaganĩra itĩo mwanake ũcio nĩ mũnini mũno ti wa mĩaka ya Gachagua na akinyĩte rebu atĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ gũkũ angĩka nĩ gũtinda akĩhaka mũrũ wa nyina akĩmũtahĩkagĩra na nĩ wega amenyete ititi tũraga tene na tene tamu ya Ruto yangerereka nĩ tamu ĩmwe koguo 2032 nĩ agakorwo akĩehera no icũng'wa nĩ akenda gũkorwo na rĩrĩcio gũtigwo na rĩrĩcio na nyũmba yao tondũ ndagatũra gwa kabira ona korwo nĩ Mũkenya twĩ hamwe nĩ agathiĩ na mbere gũcoexist na andũ ao na nĩ wega mũno kwaga gũcimba irima iriku kwanyu nja na kaũndũ gaka ga gũcimba marima marĩa mariku tũrarĩ nako na mũndũ wĩtagwo Raila Odinga tũgĩthiĩ nyamũ wĩtagwo New Constitution rĩrĩa tũrĩ na National Accord Raila arateire gĩtĩ kĩa Prime Minister tondũ nĩ athondeka kabagaca ka mũndũ wĩtagwo Waki amenya nĩ aceta mũndũ wĩtagwo Ruto na nĩ aceta mũndũ wĩtagwo Uhuru nacio nĩ matũma higi na ndeciragia acio nĩ makagarũrũka macoke bũrũri ũyũ acoka nĩwe watenge marakani makau pa tondũ anake arĩa moka matiagiririo kũrũgama itĩ marũgama mamũtengemania koguo rĩ in short ndĩrenda kwĩra andũ arĩa twĩkĩrĩma nĩ tũtige gũcimba marima mariku mũciĩ tondũ wahota gwĩciria nĩ Gachagua kũgũa ũkerora wĩyage hao reke Gachagua aremwo nĩ wĩra harĩ arĩa mamwandĩkire ĩtio na metagwo Wanjikũ na thikũ ya Maina agĩcoka kũhoya gĩtĩ gĩake Gachagua nĩ agacoka kũhoya gĩtĩ Wanjikũ akorwo ndanyotoretwo nĩ Maina na Maina akaingata na akorwo ndanyotoretwo nĩ Gachagua akaingata koguo itua rĩu nĩ rĩa Wanjikũ na kĩrĩa ngĩkũra Maina nĩ atĩ matukũ marĩa tũrĩ Wanjikũ ũrĩa twĩ nake nĩ Kanyũi ti wa gũtinda ũgĩtwara ũkĩinia ndaci ũngĩmũrora thĩinĩ wa mĩtandao ũmũthĩ na nĩ ũmĩroragĩra no onaga ũrĩa arayaria na ti kwĩroragwo koguo reke ngwĩre nĩ wega kũmenya atĩ ona tũkĩoya makinya marĩa tũroya tũcimbĩre atĩ nĩ Gachagua tũracimbĩra irima maka mũno nĩ ndakwĩra tondũ ũmũthĩ Gachagua atirĩrĩirwo nĩ Wanjikũ ti aya aya nĩ akũmũrekeria aringwo iteke ombũke no Wanjikũ nĩ ongathĩtie na ndĩrakwona tiga marathiũrũrũkĩrĩra mũnene wa bũrũri gĩcigo gĩkĩ marona Wanjikũ kũrĩa arũgamĩte mangĩrarĩ impeachment ĩngĩrĩ ndĩku ona ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũkũrũgama na Gachagua na ndĩramera marĩa impeachment macokie moke maingate Gachagua aya matikahota kũingĩra kĩrĩma na magũrũ magakorwo Wanjikũ ametereire ta wĩra eharĩirie kũmatarũra reke ngwĩre matige gwĩciria atĩ amena hinya wĩna Wanjikũ mĩario ĩyo rĩ ngaigua mĩario ĩyo na mũkana twaheirwo atĩ ware raini haha kana gũgĩkinya ndĩre mohoro waku ndiramera kwara raini no ndamera gũcirĩra mũrũ wa nyina na kwenjera mũrũ wa nyina marima kwenjera mũrũ wa nyina marima nĩ mũrekera mũndũ irima mwecimiwa atĩrĩrĩ mbere nene na Maina reke ngwĩre ũmũthĩ hatirĩ mũndũ Gachagua ndagĩrĩria andũ a gwĩtwara kwa president na nĩ metwaraga kuo na reke ngwĩre rĩrĩa mathiĩte kuo ona Gachagua ndakoragwo kuo na gũtirĩ kĩndũ magirĩrĩirio kĩrĩa maheagwo kwa president kana nĩ project kana nĩ kĩ matitigane na Gachagua maroria Gachagua yaukire atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa deputy president kĩheanagwo nĩ ũrĩa ũrarũgama president Newe wĩingatĩte Gachagua mbona mũrakĩmũrutĩra wĩra president ito mũrakĩmũrehera mũndũ mũtirarehe Kindiki aripuresi Gachagua mũrarehe Kindiki ake atĩa kĩrĩma aripuresi Gachagua koguo inyuĩ nĩ mũrabuta Gachagua wĩra mwĩkĩre Kindiki nĩ atĩa awaugire atĩrĩrĩ ũngĩratwĩra atĩrĩrĩ Maina garanaguo Maina aumũkanie atũre maratũmirwo nĩ mũnene wa Ikuru mathiĩ makaingate Gachagua marehe Kindiki tondũ nyũmba reke ngwĩre ndĩngĩikara thenge igĩrĩ no nginya kũigĩre thenge ĩmwe koguo rĩ na ũrĩa mũno mũnene mangĩgĩka rĩ nĩmakĩrehe thenge magĩke ũrĩa ũngĩ next nĩgetha meherie no andũ aya rĩ mweri wa kanana ũkĩambĩrĩria rĩ marutĩte nginya marĩtwa ma andũ arĩa atĩ marongania signature thĩinĩ wa mbunge thutha ũyũ wa ithuĩ kuga atĩ meciria macio rĩ makoragwo hakiri-inĩ ciao matwĩre kĩrĩa maretigĩra ũhoro ũcio nĩ ũrathirire rĩu nĩ mawaũriũkia rĩngĩ o enewe
na niĩ mbaire tondũ ndariri cia mbura nĩ matu maina ndariri cia mbura nĩ matu. You shake the snake. What does that mean? How does it mean? How do you shake the snake? Atiriri nyoka tondũ ũrehirwo ehure moko nyoka rĩ kwĩhura nyoka moko nĩ atĩa? Andũ aya ndakwĩra marĩ Nyĩrĩ wetano ngari igũrũ the president arĩ Nyĩrĩ ndanengerwo microphone ndĩraugire atiriri siasa rĩ tumĩrie kũrĩa bara toka kanitha tugoce mwathani nĩguo tugoce mwathani. Mũndũ ũyũ ndagĩte ngari ndagĩte mbeca cia gũkombora public address ĩrĩa angĩenda oimĩre taũni na nĩkĩo mokĩte Nyĩrĩ makĩenda gũtũikia mũtego-inĩ wa siasa kanitha-inĩ. Nĩ niĩ ndĩraregire gatiguo na ndĩrauga gavana we warĩ haha na nĩ wohete ikero Tuesday gũkũ kanitha-inĩ rĩ nĩ tũgocithie mwathani. Ona niĩ ndĩngũka njohe ikero ciakwa tũheande kũrĩa kĩharo. Maũndũ maya mothe marekĩka rĩ na nĩ twatigĩrĩire andũ aya thĩ maugire atĩrĩrĩ ũrĩa mwaragia kanitha-inĩ eherai. No rĩu nĩ macokete kanitha-inĩ na maũndũ marĩkũ? Niĩ hau ndiraiguanĩra. Wa kerĩ gũthura ciugo cia kwaria ciugo cia kwaria nĩ rĩrĩa majority leader mũnene wa ũyũ aroigire munene woyo muthenya barigici aratwĩrire atĩrĩrĩ njĩtaga mũno ũnjĩraga ona ndiũĩ harĩa baina thikĩrĩria nĩgetha tũcunge icũri cia mĩario atĩ we nĩwe mũndũ wa mbere kuga gũtwĩra muthenya barigici atĩ we atĩ njũke ngũgoce nguturĩrie maru nguturĩrie ndigane na Ruto thiugakue ucio nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa na mũthenya wa ira no orerire mũthamaki haha Njiriri aramwĩra rĩu nyoka ĩrĩa ĩgwaku thirikari-inĩ ĩrũmĩte guoko gwaku na rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ mũnene shake it. Njugire atĩrĩrĩ ĩyo mĩario nĩ ĩrĩkũ? Atĩ mĩario kĩ Kĩmani gwake athurĩtwo Kĩambu no ndeto cia Kĩmani rĩ irarehetwo Nyĩrĩ taũni. Andũ arĩa mararĩ Nyĩrĩ taũni rĩ gũtirĩ mũmbunge wa kũu. Mũtithondeke cikaro Kayore na Dandora mũke mwarĩrie kũu tiga nĩ ũcogothi ũramũrehete Nyĩrĩ taũni rĩ nĩkĩ? Andũ a bara na reke ngwĩre Ngarana kainyue Nyandarua kwanyu ko murare gwikira declaration ko ne kwanyu Ngarana rĩ ne kwanyu ko ndaugire atĩrĩrĩ twathiĩ mũcemanio rĩ nĩ ndaugĩte twathiĩ mũcemanio rĩ maũndũ marĩa tũkaiguanĩra rĩ tukauma tuthome nĩguo tũrekire tutinoya kamero turathiĩ kwanĩrĩra turaugire twathoma bũrũri wothe ũtũigue ona korwo mũrathire public rally hau tukiambe otige gakuya we mwĩkĩre wa maũndũ njĩra yaku na niĩ nĩ ndĩ yakwa ũguo tige kũrakario nĩ njĩra yakwa wa gũkanyĩrĩrĩ kĩrĩa itarakenio nĩkĩo tũtiahĩtĩirie mũno na tũkanyĩrĩ niĩ ndirĩ na thĩna nĩ tondũ gũkĩrĩ na gavana na ndũkĩkĩgirie gavana mauma wetano rĩ ndoima Nyĩrĩ Ngarana thaa ici ngĩũka no ngĩthiĩ nĩ ũkũngora nyuma mũbango wa affordable housing ndathiĩ rami-inĩ na ndarĩria andũ barabara-inĩ Nyĩrĩ ĩrĩkũ na nĩkĩ ũtarĩ mũcemanio-inĩ ũyũ mũhecimiwa gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩ wa mbere rĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ mwandĩkwo ũmwe ũrĩa ũigaga diary ya deputy president anjĩra nĩ tũgakorwo Nyĩrĩ mũnene agakorwo Nyĩrĩ mũthenya wa wetano show Ngarana ngĩmũria thaa cigana akĩnjĩra thaa ithano ngĩmwĩra nĩ sawa mũkangora Nyĩrĩ akĩhũrĩra thimũ ya kerĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ na mũnene rĩ ahota gũkageithia andũ taũni mwĩra ngĩkorwo nĩ arageithia andũ taũni rĩ na nĩ niĩ mwene itũra rĩ ndigũgĩkorwo thĩtiniĩ ingĩkĩbatiĩ gũkiuga tũgere haha tũgere harĩa ngĩrwo ca ũndũ ũcio nĩ mũbange Ngarana gĩikaro gĩtarĩ gĩakwa niĩ ndithiaga na koguo rĩ
niĩ nĩkĩo ndatiganire na igongona tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa mathurire mabange maũndũ na o Nyĩrĩ, niĩ igongona rĩtarĩ rĩakwa ndigwĩka atĩa ndigũthiĩ. Nĩkũrĩ mbeca ciaheanĩtwo ici cia Nyahururu ndaigua nĩ mwaheirwo 200 merĩ ngana mũgĩcoka mũkĩrũgio mũkĩnengerwo 50. Aya tathikĩrĩria arĩa mararia mbeca rĩ marakwĩra 200 makauga nĩ twarũgirio. Major Donk arũgama Nyĩrĩ rĩ oigire milioni nyũmba ya Baberi. Ona nĩ moĩ ũhoro wa mbeca no ũyũ iria arĩ nacio na andũ aya rĩ thũgũrĩ ĩno ya mbeca yambĩrĩirie na Koimbũri, rĩu ĩrĩ na Major Donk, rĩu ĩrĩ na ũngĩ wa 200. Gũtirĩ handũ mũhecimiwa Gakuya mũngĩtĩkĩra gũthiĩ hatarĩ kĩgotore kĩraingĩra mĩhuko yanyu. Ngũria mathaa ma kũrĩa to gũtiumaga indo. Matigĩthi kũndũ itarĩ. Karen nĩ gũtiko kĩndũ. Matigĩthi kũndũ itarĩ. Thĩinĩ wa budget rĩ confidential expenditure. Andũ aya rĩ ngwĩre andũ aya rĩ makoragwo marĩ abunge atano. Confidential expenditure ya wabici ya deputy president ĩrarĩ bilioni cigana mwaka ũrĩa ũrathirire. Twere ore kamete-inĩ ore cia manini na nĩ TV tutwaraga gwake marĩte bilioni marĩte kĩ mabilioni iria itakagwo mathabu thĩinĩ wa confidential expenditure nĩkĩo matangĩtĩkia harĩ mũndũ ũngĩthiĩ handũ hatarĩ kĩng'otore. Na tondũ mũrango ũrĩa ndũkoragwo wĩ mũhinge rĩ na Maina ndarĩ atonya kuo akahingĩrĩrio rĩ ici tondu igikomete okuo ri ana kidagire na ri kwanja ona wa mbere ri unu okuhiriirie nyumba kugira no ndu ri umakagia muno ngero maundu no igwa agari gutura tukorwo turi ambunge atano uguo mwendaga na ithuĩ tuthie nigetha mwaneke munini wa bururi mugenda koragwo na kihi nĩ tondu wa mbere andu mamwĩkĩrĩte njaga nene Nyĩrĩ no Nyĩrĩ ndĩrĩ mũmbunge ona mũrũgama thutha wa Gachagua ona ũmwe no ngĩkĩre tiga ngavana na ma MCA kinya mũndũ wĩtagwo Women acio kũu matikoragwo mararĩ endorsement ya Kindiki magatiga mũthamaki wawe kwao aya angĩkorwo tũrĩ nyũmba ĩmwe ya Nyĩrĩ rĩ nĩguo tũrĩ nyũmba ĩmwe kĩ ya Nyĩrĩ na twaikarania mĩaka 2 nĩguo aya marĩ Nairobi marokire maramenya nyũmba itũ gũtũkĩra atĩa. Andũ arĩa maratũrĩa ithuĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ andũ aya nĩo mareka atĩa maratũrĩa na nĩkĩo ithuĩ Nyĩrĩ tũrerwo atĩrĩrĩ mware raini kana mwĩke atĩa kana mwehere mũtigũthurĩra arata nĩguo na waga gũkorwo na niĩ rĩ nĩ ũraihanĩrĩirie karaihanĩrĩria na gũgathurwo 2027 ũkaraihanĩrĩria na rũrĩrĩ ũkaraihanĩrĩria kĩrĩma rĩ nĩ rũrĩrĩ rũgima gema rĩ na nĩguo tũire rĩ tũrĩ na mĩaka 60 bũrũri ũyũ nĩguo ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩ prodigal son akorire ithe na akĩgaĩrwo indo ariũ a ithe rĩ matigana kwanyu nĩ mũcokete mũciĩ prodigal son acoka rĩ nĩ amũkĩrirwo nĩ ithe no ariũ a nyina magĩka atĩa na nĩkĩo ngarana njugaga atĩrĩrĩ awarĩ ete nyũmba yake ona irikathiriaga gũka no aya matingĩtĩkĩra awa ete nyũmba yake koguo thĩna nĩ aya mbere reke ngwĩre Maina ithuĩ rĩ twĩambagio maĩ nĩ ihenya ithuĩ twagĩrĩire kũnyitaga mũro Nyĩrĩ mbere no rĩu wa mbere mũndũ warĩ watirithania kinya mbunge ũrĩa watindĩkaga mbunge wega na kũbanga mĩbango arĩ mũmbunge wa Mathira na nĩ igĩtwo raini ya mbere biũ nĩ mũnene na gũtiarĩ inegene no ithuĩ harĩa hakinyire Nyĩrĩ kĩeherera rĩ nĩ ndiramenya nĩ ha na wa mbere nĩ atĩrĩrĩ
niä ndiä ndatuä convinced atä kwä mahätia makorwo na deputy president tondå wa mbere marä a monaga niä ndikä mona na no korwo marä a monaga niä ndimoä rä u ndä må tarä rie å ngä thiä nyä rä mä aka ä rä gå tirä na mä aka ä yo ä rä tå tå ire tå geragä ra kwa deputy president gå tirä itå ra ona rä mwe tiga mathä ra kå rä na project irathiä na mbere woka iturwa ironekire cia bodi gå gatuä ka nä cia nyä rä ciothe igathiä ikarigia gä cagi kä mwe å rä a gå ikaire nyä rä å må thä rä ithuothe rä Wanjikå rä tå tahote kwä rutä ra kawä ra ta må mbunge rä no agakå inå kia tondå gå tirä wä ra å rahota kå ruta na harä a å rathiä rä ndå retä kä ra gå kä ra na gå tirä kä ndå kä rauma kä rä a kä auma rä gä gathiä gä karigia gakona kamwe maciaro matirakinya å mwina matunda matirakinyä ra Wanjikå wa nyä rä nä guo andå a nyä rä rä nä endi kå rutä rwo wä ra ndå gå kå Nairobi maugaga atä Nairobi nä kä awara nä wara matå ragia kå ndå kå rä kå makauga atä niä ndingä thiä kå rä a thoko nine itarä tie gä thweri ithuä ithuothe rä nyä rä rä twararagia atä rä rä cåcå rä må ndå witå rä ingä ona atä rä rä cåcå ingä ona kä ngä aga kuoneka rä gå tirä handå tå rä na reke ngwä re deputy president witå rä nä arariganä rwo arä mbaroti-inä marä na William Ruto maheirwo kura bå rå må gima ithuä tå ramå thaitha atä rä rä nä å ndå wa 2032 na gå thiä na hau mbere rä tå tigä re må ciä tå rore na tå rung'e tå gokaga harä a tå ngä ona ta twacirirä ra nä guo rä u å må thä rä acokete kä rä ma-inä gwiki no twä hote na no twä ikarie na nä kä o tå rarä ra mwana å mwe wa nyå mba ä no na twä ragwo tå rä aingä ngarana tweka mathabu ma bå rå ri wa Kenya harä andå 100 gä kå yå tå koragwo tå rä andå 18 å guo tå rä ithuä iki tå tingä hota na marä kia gå ikarä ra gatå rå gaka ga presidency na nä å kenda gå thiä handå bå rå ri må gima rä ä tä kä ra kwehera haha nja umagare nä guo rä u thä na nä atä rä rä haha nja rä no mbu na mbugä rä rio na mä kana na rä u rä irumi ngui wa mahiti niä ngiuga atä rä rä må ndå gwä two Maina kä humo na mbere nene twamba tå guithanä ria atä rä rä må thamaki å yå rä thä inä wa budget nä akorwo na mbia cia Nyeri town na icio ndarä må ndå ahoyaga rå tha nä wo bangaga na andå ake project ä rä a angä thiä gå caria obici-inä ya Gachagua rä no handå atindä kä te kabara kana matawa kana kä ndå kä ngä agä thiä obici ä kuga atä rä rä ndindä kä ra PS å yå kana minista å yå atindä ke project ä no no ndå ngä gä twä ra atä nä Gachagua rä caragia project irä kå ndandire rä rä rå rä gå stadium ndatara thibitarä ya cancer thibitarä ya cancer ngarana ndäciragia ngaga toro president akigaya mawira ri donors othe aria marehaga mbeca ri amatigire metha-inĩ ya deputy president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuma bũrũri ũyũ ri thibitarĩ ya cancer yarĩ na dona thirikari ya Hungary kĩrĩa gĩatigarĩte gwĩkĩrwo kĩrore ri no agreement ya mbeca irekererio ciũke nginya kambuni ĩrĩa yarĩ rute wĩra ri yarĩ na marũa twaingĩra thirikari-inĩ miaka ĩrĩ tareke gakuya twanina thirikari-inĩ miaka ĩrĩ tũkĩingĩra rĩ
agreement iyo ya Dona ya thirikari ya Hagarĩ yatigarĩtie mĩaka 2 agreement iyo yaerapsire mweri 24 May mwaka ũyũ tũrĩ Dona watigĩtwo arĩ hori na iratathi rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ rĩmwe na Dona othe mara coordinate wabici-inĩ ĩno itũ ya deputy president rĩ kĩrore gĩkĩ kĩagire nĩkĩ ĩra expire turorwo nĩ mbeca andũ aitũ no gũkua marakua marĩ thabarĩ-inĩ magĩũka Nairobi magĩũka Kenyatta amwe magĩthiĩ Naikuru. Okay. Atire mheshimiwa kega kuya ataraigu mundu mheshimiwa Gachagua ndaraiguika project ici urenda urauga ati project ile ho arare mu nego sikinyia na hari akathere niki kai ma PS na ma CS maybe matamuiguaga kana hihi ni kuri na njama ya kumu frustrate nigetha akorwo akirimo ni wira nikiruga no ko kwina gatuma undu rita utakwenda gutonyerera muno ri ni ati tondu ndioi kiria hihi kiang'othirie gigituma project ino irugame tondu Dona ni marugamitie project nyingi ti imwe na muno thina uria wonekire guku Kenya thirikari no yoka ni ageririe go substitute andu aria mari tumirango-ini twa mbeca cia Dona makarisavo magacokio ministry hagekirwo andu angi mbeca-ini kara-ini gothe ka mbeca cia Dona na cio Dona ciona maundu mau ri ikora na ti wa mbere kana wa keri kura riu ndiwe kana ino kwi njama ya muthemba tocio wathire na mbere tondu system iria ikuo currently ndirakora deliberately andu aria mekaraini ka Dona ni makinyagithirio angoro nduri wa murengo uria rwendwo uikarie indo icio hau na ke Dona hagia na changes icio agacoka makinya matano thutha riu ndiwe tondu nake muthamaki wa project ino ri muthamaki wa Nyeri Dona uyu ri muthamaki wa Nyeri onake mburi magapure na indo ndatu abotige onake mburi maga nyumba arauga Dona akehera project ino ya thibitarĩ ri Dona uyu wa Hagarĩ ri akaga project 3 thibitarĩ ya Kimathi technical gwiciria iri kundu gwitagwo Kamagambo na irrigation project ya Mucere kuria Ahero icio ingĩ nĩ akire ici ingĩ igĩrĩ rĩ mbeca ciao rĩ nĩ ciacainirwo no cia Nyeri rĩ cia thibitarĩ rĩ itiacainirwo na nĩkĩ angĩkorwo kũratuĩka atĩrĩ nĩ andũ meheririo nĩ woririe kĩũria kĩu gĩtũmi gĩa gũtũma out of 3 project ĩkarwo no ĩmwe ya irathata ya Nyeri tondu wa mbere ndĩreciria atĩrĩrĩ na rĩrĩ maina coordinator wa Dona rĩ nĩ wa Nyeri aikarĩire haha koguo rĩ niĩ nderora ngarana rĩ wĩra wakwa rĩ ta mũmbunge wa Nyeri rĩ nĩ harĩ mũndũ na nĩkĩo ndĩrauga nĩ andũ aya harĩ mũndũ kũu thĩinĩ rĩ ũranenga kĩ magũrũ rĩu ndingĩikara kũu na niĩ kĩrĩa ingiuga no kĩmwe ngũikara kũu ngainũkia kĩndũ kĩrĩa ingiuga no kĩmwe Maina project iyo tondu ĩ Nyeri ndireciria kwari horo wa ma deputy president no korwo mundu wa mwisho kuraga project teno tondu igiteithia Nyeri irateithia muci yathire ku koguo ri yathire no wega gucaria gitumi kiganu kire giatumire project iyo ithate tutanerekeria kiara gia kiria kwi munini wa bururi ni gu survive na horo wa survive munini wa bururi ni gu survive gusabima no niku ne gu survive politically ekwa gu survive niki maundu baria bekuo mheshimiwa mariku atakire thaisi leo atakire Kingpin horo wa Kingpin ndo handu roka we hathini wa gatiba we Kingpin ni amambĩrĩirie gũcaria Kingpin na macaragia na kĩũria kĩu ndanoria maita maingĩ mũno maina ũndũ ũrĩa ngũkwĩra no ũmwe mũndũ ũrĩa wĩna mĩbango ya gũtinangia kĩrĩma rĩ ekuo na reke ngũre kĩrĩa kĩratũma kĩrĩma kĩrenganio Maina nĩ guoya atĩ andũ ta rĩu ndĩrakũra hinda rĩu rĩrathiũrũrũkĩrwo nĩ mũnene wa bũrũri mũngĩ ũguo arare gũikia thermometer amenye ũrĩa bũrũri wĩikarĩte na ndigwĩciria nĩ aranyotokire ona nĩ kuona popularity ya mũndũ wĩtagwo deputy igũrũ mũno kinya nja ya kĩrĩma na rĩrĩa Maina aroiga atĩ munini wa bũrũri atĩ atũraga haha mũciĩ ndaumagaraga rĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe ũteti wa Kenya ona rĩrĩa William wacaragia gĩtĩ ndathire gucaria anyitaga block waga kuwa maku atura kĩrĩma-inĩ akometa haha
kwena mwene nake akwama ireko ukwama hari andu mari koguo in short ndira gukura atiriri Gachagua mbere ya kumagara akwamba gwithirania Jerusalem aithirania Jerusalem na nona Jerusalem ni mamukora ni mamurehera muru wa nyina hau matinanganie no munyakano umwe muru wa nyina na mundu ni kureho koragwo ari bwana wa mucicio maina munyakano umwe ati ituatire aya aya ni hau ni harage itwa ni ria Wanjiku atina itwa ni ria Wanjiku na nikio riri mikana ino turahe uhoro wa December ri kuri mundu urariganirwo itwa ni ria Wanjiku Wanjiku ri na gutira maino na December ndi kundu athi ona 27 ndi kundu athi mikana wakorwo nyitanite na Wanjiku wanyiri wega ri gutire kundu gukemukana ni hau niho no auga ngonjinda ndite na Wanjiku wanyiri ri project cio igwa ngiuga haha ri ni ciake ni cio ananduraga niciekaga atia nikio ndakora ati handu ingiaririirio handu ingikire atia ingiaririirio uhoro uma metha-ini yagakuya na nioi ndangĩnjarĩrĩria ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ hana atĩa nona thĩna wa mũndũ wĩtagwo Maina athondekaga atĩ mũnene wa bũrũri nĩ arehire thũ yake hakuhĩ atĩ mpinzani wake wĩtagwo Wambũgũ no ngũiga atĩrĩrĩ Wambũgũ ndangĩkirio kĩara-inĩ tondu nake no Mũgĩkũyũ witũ na wa mbere ri onake no acaragia handu angi ona mara makuria kindu kiria kiuri akurumite kindu kiria kiuru Maina tongicira tacaria ga clip ka Wambũgũ akierekera Maina Gachagua Wambũgũ arahĩtĩtie gũkĩra Raila na rĩu Raila gĩtanda-inĩ Wambũgũ akĩrĩkĩte ngero ĩkĩrĩtwo nĩ Raila Odinga na nĩwe twake mabigana na Ruto no mothe me gĩtanda Raila na Ruto ri ciugo iria angĩkorwo cio me gĩtanda ri nĩkĩ gĩtũma mũrũ wa nyũkwa mũkorwo mũkĩrũa atĩ tondũ nĩ mwangethananire tukinyia hau mũno kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ Wambũgũ ndũgacoke kũrĩa Nyĩrĩ kũgia mũndũ ũgĩtwo Maina ũmwe kĩhinda gĩake mĩaka ĩtano akomaga kuo no kĩraga kuo na akaheo indo cia gũka ciakuruta wĩra reke tũkinya hau nĩ tondũ wa mahinda ndacokia ngatho mwecimiwa Maina Mathenge kuma kũrĩa Nyĩrĩ taũni mwecimiwa James Gakuya twacokia ngatho mũno makĩria no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũguo mũciĩ ũraga hĩndĩ ĩrĩa andũ maga kwaranĩria nĩ tondũ kwĩragwo kwamũria gũkiura kwamũkirie kwarire tene no twaikara tũkĩaragia no tũkuona gĩtwe kĩa ndeto ĩno na no tũkuona gacĩra na ruo rũciũ rwitũ no rũkwagĩra gũkĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro mũmbi wa Chege na nĩ tũcoke tũrokanĩre kĩroko Ngai njega thengiũ mami wa Maureen kũrĩa mwena wa Juja Farm na nĩ ũratwĩrorera ndacokia ngatho mũno nĩwe mwacerwo mwecimiwa kidogo